Gĩcigo gĩa kaunti ya Baringo mĩgũnda ĩiyũrĩte maĩ marĩa maratuĩka maunĩte kuma rũĩ-inĩ rwa Perekera. Gĩcigo gĩkĩ gĩtĩagĩra gũkũria mũigana mũnene wa mbembe. Marigati ndio inatoa vitu mingi sana, mambo ya mboga, nyanya, vitunguu na watermelon. No rĩu mwĩhoko wao wa kũgĩa na magetha mega na kũiyũria makũmbĩ mao rĩu ũrigicĩirio nĩ nduma, kuona atĩ mbembe ciao irahobanĩirio na kwanangĩka kaimana, na marauga to mbembe tu no na mahiũ mao ni mathararĩtio. Tukizunguka pale kidogo tunaona nyanya, kulikuwa na cottons ilikuwa imefunwa, ilikuwa ibebe jana usiku, lakini maji ikatangulia ikabeba. Mali ile ambayo imekuwa reported so far ni zaidi ya mbuzi 180. Kuku bado haijajulikana idadi ambayo wameanda, lakini ni wengi. Arĩmi aya arĩa makoretwo makĩhũthĩra rũĩ rũrũ rwa Perekera mararĩmĩte mũgũnda wa mũigana wa eka makĩria ya 300 gũkũ makĩheo mbegũ cia mwanya nĩ rũhonge rwa mbegũ bũrũri-inĩ, no rĩu mbegũ icio ciothe ithiĩte na maĩ. Saa hii nimeshindwa vile nitakuwa na hao wakulima, kwa sababu hao wote ni wakulima, na sasa njia ya kusaidia imekuwa vigumu kwa sababu tegemeo lao simeenda yote. Hii maji kama tungekuwa na dam huko juu, hii maji hainge athiri watu kiasi ilivyo athiri sasa, sababu hiyo maji nyingi ingekuwa imekuwa directed iende kwa hiyo dam, na ile ambayo itakuwa imeteremka ingekuwa maji ambayo hainge athiri watu kiasi hii. Bicano ta ĩyo kaunti-inĩ ya Garissa mĩgũnda-inĩ ya andũ arĩa mahũthagĩra maĩ ma rũĩ rwa Tana kũrĩma. Magetha ma melon na maembe makĩhobanĩrio nĩ maĩ na mashini ciao cia kũrĩma igĩthererio. Mimi hasara kubwa sana kwangu. Ekari 7 nyanya, watermelon, kila kitu ekari 7 nakusha. Mihembe nakusha. Nisikia miti nakauka. Injini moja kolesta napotea, nafuata maji. Ya pili hakuna barabara ya kupita maji. Ya pili kuna barabara ya kupita watu. Alikuwa sisi natoka sasa makono kafu, ila inabaki mamiti tu. Mambo yote ndio namna hiyo. Ona arĩmi a mũcere Kirinyaga matiagĩte gũcama ũrũrũ wa mbura ĩno ĩrĩa ĩraura guothe bũrũri-inĩ. Tani rĩu rĩbũthĩrĩte mbia nyingĩ ngĩrutĩra wĩra nĩgetha mbembe ikinye bau ikinyĩte, ona ikĩthũkagio nĩ igunyũ, rĩu ningĩ na maĩ maracoka mararĩthũkia. Kwoguo niĩ ndĩraboya thirikari ngakĩũria atĩrĩrĩ, tũkumĩrĩra kũ thirikari? Rĩu arĩmi aya matigĩtwo mekonotete matoĩ gwa kwambĩrĩria, kuona atĩ mbeca ciao maraigithĩtie harĩ kĩmera gĩkĩ. Oroho nĩ ũndũ ũrang'etheria bũrũri ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu, o rĩrĩ ngurara cia ng'aragu ĩrĩa ĩrĩga itarĩ irahona. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Monica Kagoni.